ti kugaini ugainaga ni kurucio rusaga mara na deficit nene muno ya finance bill the budget ya last time mara na deficit na deficit hiyo ni ku gap ni kona nehe ona ngithoma ni ukuna mara na deficit nene yes problem ira twina yo bwana Bowora igatire ni proposed problem ira twina yo thaici togero ithui andu a Kikuyu gukorwo MP witu okite ward ciothe ithano agoka agatwariria MP witu nigetha atware mawoni maria twina mo thini wa bunge MP witu etagwo Kimani wa Icung'wa ndiramwira araroa na guku kundu mararathana na kungiara hurwo na mahiga ndari aroka thini wa ward citu aturie atiriri inyue andu a Kikuyu ni mukwenda budget ino ni mukwenda bill ino ukiri na finance committee rira tongori ni mubunge wa Molo no ha ni mokite nimekite bwa ne meiguite mundu ratongoria kindu ri riu guru ratutongoria ugaturia ciuria ri neguru ni gukorwo wina mundu wina supermind mundu rahuthira meciria mega nigetha hindi ira arathi kuri andu ri kiuria kiria ekurio ni andu ri akahota gucokia yes MP wa Molo ri thini wa ciuria oritio ni andu ri kana iria akoretwo amitete na andu akori ciuria ri acoketie ciuria icio na wana tondu aigire ngari agikorwo ndukota kurira ngari utige muci made that kind of a statement utiare na ngari yo uthie maguru ndaguraga ngari thie maguru ubu mundu ucio ndari acokia kiuria atiri why are we going to pay ngari kiria mbeca ingi haya ni ndarihire ngi import ngari importation duty ni ndarihire fuel levy ni ndihaga magu kiria ngigura maguta ni hakorwo na VAT indo icio ciothe ndihaga cia ngari yo every day na iria ndarihire ngirehe ngari ri twacoka tuongerwo igoti ringi riaki handu ha gucokia kiuria kiu na njira ina kuria riri atwire tutige ngari micii riga atiri maundu maya mothe ri na maundu maingi maya ri mafocusitwo andu a Mount Kenya tondu ugithi north eastern urugame barabara ugikona ngari ikihutuka ni uikaranga na iria kuona ni GK mundu witu